Nĩ muingi wa Murang'a thutha wa kugĩa na kanya ga kuheana mawoni mao igũrũ rĩa ndereti ya uramati wa maai ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere wadi-inĩ mirongo itatu na ithano nĩ Mcas za kaunti ĩno thutha wa ngucanio ya ihinda gatagatĩ ga thirikari ya Murang'a na kambuni iria iraramata utungata ũyũ. Ndereti ĩno ĩgĩtũngio ũregani mũnene nĩ amwe a aikari ya kaunti ĩno makĩonania kũgĩa na mwĩhoko na ũrĩa makoretwo magĩtungatĩrwo nĩ kambuni icio wĩigĩrĩrĩki ũrĩa matarehokera thirikari ya kaunti. Twana maundu mara me mbiro-inĩ yo ona ti magũcokanĩria Wanjikũ nĩ makũmũhinyĩrĩria na tondũ mauma atĩ bodi ciothe cia Murang'a cia maĩ cibunjwo. Taraia ya gũkũ township nĩ twahĩtũkia na twauga right now tũtiena any trust na county government na county assembly gũkorwo ĩkĩrani maĩ tondũ ona program iria makoretwo icio ingĩ me nacio ta thibitarĩ nursery schools tũtiena trust nao. Maraiga ndereti ĩno nĩ gũthing'ĩrĩria ĩrathing'ĩrĩrio kũrĩ mũingĩ mbunge ya Murang'a ĩgĩcukĩrwo kwaga waragania harĩ andũ arĩa marakuruhanio mũtaratara-inĩ ũcio. Na among indo iria twakorwo tũkĩarĩrĩria nĩ twauga bill ĩno the proposed bill ĩna mathĩna mamwe nĩ atĩ Murang'a bill ĩno ĩratua Murang'a is an island on its own. I don't know kana it is proposing tũgĩcicide tũkĩeherere tũkorwo twĩ country of our own. No tondu kinya mawatho maria ararĩrĩria rĩ maundu maria ararehe they are inconsistent ni maragarara mawatho maria me igũrũ wamo. Mamwe ma maria watho ũyũ worotete nĩ kũiyũkia mbeca cia makambuni ma maĩ makĩendekithia gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ 100 gũikio rũhonge-inĩ rwa mbeca rwa kaunti nacio 50 harĩ 100 cigwo kambuni-inĩ ĩrĩa ĩratanywo gũthondekwo. Mwena-inĩ wao rũhonge rũrĩa rũramataga utungata wa maĩ gũkũ bũrũri-inĩ wasreb nĩ rwandĩkĩire mbunge ya kaunti ya Murang'a marũa rũkiuga mendekithia marĩa mbunge ĩyo yendekithĩtie nĩ mũgarũ na watho kuona matiratwarana na watho wa maĩ bũrũri-inĩ. Rĩrĩ rĩkĩonekana gũkorwo rĩrĩ igũtha rĩngĩ harĩ thirikari ya Murang'a harĩ wĩgwatĩri wa utungata wa maĩ thutha wa ngucanio ya ihinda gatagatĩ ka gavana Mwangi wa Iria na kambuni ya Mcas kũrĩa aruti othe a wĩra makorirwo makĩhamũrithio. Ndũgamano ici igĩcũngĩrĩria minista wa maĩ Simon Cherugui kũrutĩra mũkana mũrũrũ arĩa othe maraingĩrĩra utungata wa maĩ ũndũ ũrĩa ũtamũkĩririo wega nĩ thirikari ya Murang'a. These are criminal activities and these are unbecoming behavior. This undermines our collective responsibility to give Kenyans water. Magiria ma thirikari ya kaunti kũiyũkia utungata ũyũ kũhĩtũkĩra Mcas makĩonekana kũgĩa na igeca thutha wa Aikari a Murang'a kuregana na ndereti ĩrĩa matanyĩte gũkorwo makĩarĩrĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.